Yes, karibu sana muno murori wa Nyarari ya Murang'a undu mwe na Gikuyu Flavor Media na tuhurite kambi handu hoikaine ta Juja hari na muiretu uri ukoretwo akihimbiria muti na arambiririe gukorwo akihimbiria muti uyu muthenya wa ira na kuria ndona agukorwo akiuhimbiria kwa ihinda ria mathaa 55 na otagura gikiona ho iguru ndi agikoretwo agikiandika ati it is tree hugging for Juja Jobless Youth Campaign 55 hours #createjobs awareness na agikora akiandika namba yake hau etagwo Eunice Murithi nigetha hi mundu agikenda gukora akimusupport no akimusupport na namba yake soka hari uguo soni so gwenda gukunyita ogeni wambirire mirori utwire witagwo atia na umite ku mirori we mwega njitagwo Eunice Murithi kuma Juja na ni nda ngoretwo hagite muti uyu gerera thauti tu hamwe hana gerera thauti gerera thauti ni undu wa kurira youth itu tondu gutiri na wira nä rä ciria rä rä kå rä u rä rokire meciria-inä maku nä getha å tuä ke atä nä gå korwo å kä hang må tä hihi nä thutha wa Trufena kana nä thutha wa mwanake å rä a å ikaine ta Jimiru gå korwo akä hang må tä mathaa 8 nä kä o kä ratå mire å korwo å kä enda gå korwo å kä hang må tä kana kä rä a kä ratå mire korwo ngä hagi må tä å yå tondu yani Kenya kwina purity depression tondu andå aingä macokete kwä å raga kwä ruta muoyo å ngä case okoya kamå agecuria nä å ndå wa economy tondu kä ndå kä a mbere ndarä na wä ra nyåmba nä arabatie kå rä ha ndarä mbia cia nginya cia kå rä a ndarä agoka hau bridge-inä ageikia ho pengine unaweza tuelezea we kwita mbeũ njĩthĩ nĩ atĩ ũkoragwo ũgĩka mũtũrĩre-inĩ for now ti wĩra ndutaga tondu niĩ njorete nginya nini tatu ya ndama haha guoko na ni promise ni kuhe wĩra ndahende. Umefanya course gani? Hospitality. Okay, sawa sawa. Na nyerete rĩngĩ wĩkorwo ũgĩikia ihoya kana rĩtana tondu ndĩrona ũkiuga atĩ urahagi muti ni tondu wa miaka ya mawire ri koretwo ikiaga among the youth ana muno makiria gicigo giki kia Juja kuona ni ko koretwo kiuma muno tinie ni kurira youth wenzangu sasa hihi tarĩngĩ nĩ anene kana atongoria arĩkũ ũngĩenda makorwo makĩigua ikaya rĩaku na gĩtũmi gĩaku kĩnene ya gũkorwo ũkĩhanga mũtĩ? Mũndũ wa mbere ni president witũ, wa kerĩ governor witũ Kimani Wamatangi, wa gatatũ Koimbũri, wa kana MCA Mũceke. Tutanathie muno no nyende hihi tarĩngĩ ukorwo ũkĩarĩria mũmbunge wa gũkũ mũndũ ũĩkaine ta Koimbũri ũmwarĩrie harĩa ũguo nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ aroragĩra channel ya Nyarari ya Murang'a na ũndũ ũmwe na Gikuyu Flavor ũmũikĩrie ihoya rĩaku mũthenya wa ũmũthĩ. Ndakũgeithia MP witũ George Koimbũri ni Eunice Murithi ndakoya utuhe tu my youth kabo twarĩrĩirie ma tuone wĩra tu. Pengine unaweza tuelezea urambĩrĩirie gũkorwo ũkĩhĩmbĩria mũtĩ ũyũ kuma rĩ na ũgakorwo ũkĩũrĩkia rĩ? Mũtĩ ũyũ ndambirie kuma Saturday thaa 6 na ngauma rũciũ thi na sara cia hwainĩ. Thabarĩ ĩkoretwo ĩhana atĩa kuma Saturday ndũrarĩa kana nĩ ũrarĩa kana nĩ ũranyua? Aca gũtirĩ kũrĩa gũtirĩ kũnyua na ndĩrahetũkĩra maũndũ manene mũno haha mũno. Mamwe nĩ marĩkũ ũrahetũkĩra? Mara andũ makanja kũnuma kĩnjĩra ndirĩ na akiri. Pole sana ni tondu gutiagaga na andu tacio aria magikoragwo makiaria maundu ta macio and I'm hoping ni gukorwo ukirikiriria wega. Ngirora haha uguo ni ndirona hena mai na kirai na hena mai na cuba ndiramenya hihi ni maki mai maya mena kirai ndaigua maguru muno ni macamuka ngaikia mai uguo na mamuma ma gwikira ni maria matigarire mani maria matigarire moguo waigua maguru ni mahiuhire muno ni kurugama ugaikia ni maraimba ndionete makiimba. Aya sawa hihi tarĩngĩ hena amwe ya atongoria tarĩngĩ kana andũ mokĩte gũkũrora haha ũguo? Tarĩu hwaĩ nĩ ndĩronire Karati MC Karati na aroka na turoya aingĩra live. Aya sawa wishing you all the best. Na rĩrĩa wĩ haha tondũ ũkĩrĩ haha ũtukũ na mũthenya rĩ ũtukũ no ũrakorwo ũgĩkũrora kana ũrakorwo haha wĩ wika? Hena mwanata wakwa erutirite kumagia ira ni ndiramumenyire ira na arauga ni kurugama nani. Na wazazi wako wanajua uko hapo ukihanga mti? Mama ni oyo aho ugu Hiyo mama. Oi, ni oyo.
na ndiakimenya kana mam no wigitikire ukitukorwo tukiarariria nawe ndagika imwe ni tondu wa kairitu gaku naweza taka tu mam kuja ukaribie tu hapa kidogo ukuruta gaka kamwe no mam no nyende wabe utugeithie mam twire witagwo atia na mumite mwena uriku ni sawa ndamugeithia inyuothe murega bari twanditagwa mama Eunice na niĩ ndi muikari wa Juja na niĩ ndiramucokeria ngatho ni undu ogumukite kuni support mwana wakwa tondu ti undu wa kawaida ni muthenya ni Friday arere akihoya na akinjira Saturday agutware fast na nigetha ihoya ria majenzi rituike ria gukinyanira aranja akorwo ni majenzi maingi itukiaria nake tondu ndendia kumuria ciuria nyingi akinja jenzi nyingi yuririte ringi ndawa cia kurebia tondu itina mawira ikakorwo ni maria wici wa nguku kana ukuiaga ona kwa ni tathaburia kana tuirio twatigwo nyomba kwa neimba ningi mwira ni ndakuogora na ngoro thio wariririe ndui jenzi wa ayuthi maku na Ngai ne gukutuna gukuruirira na ngimwira ona Ngai ne gugutongoria na ndi muciari waku no gukunyitira na maboya na nikio ndi aba ni turere nake aba na tukuma nake aba rucio na Ngai wa moya murathime ni undu ogumukite gutunyitirira tondu ti undu wa kawaida tuonete guoko kwa Ngai ona gote ni maundu maingi muno mabitukirite matone maitu no turera Ngai atuike wa gukinyaniria ndira Ngai atuike wa gukinyaniria wendi wa Eunice na nigetha atuike wa gu succeed na atuike wa gukenerera ibinda riri mithenya no gwe fast mithenya eno ethatu ibinda riria okire gikwira mam ni ndirenda gukorwo ngithie kuhimbiria muti nigetha ndwirire ayuthi wenzangu ri ndambire kugia na guoya kona uyu ni mwana wa muiritu na agukorwo akirara hau nduku ici ni ndambire kumaka na ngimukania ndamukania akinjira samam akindarira kurathiete gutwara ma CV na guti mawira akinjira to ika ona mayuthi ma wenzake no nginya kore no maragirira ngimwa ni ndakuogora wow atengio muno mam ni gukorwo ukiri muharine wa mbere nigetha gukorwo gi support mwana waku na no nyende nawe gukorwo gigikia ihoya kuri thirikari na muno makiria ya kundu guku kuikaine ta Juja mubuge ni mundu uikaine ta Koimburi hihi agikorwo na mweke tondu ni mutongoria ri agikorwo hihi agikihengera ayuthi itu na muno makiria kairitu gaka tondu ndiraigua kathomete hospitality ni undu ria ndingihoya mweciria witu ni atuike wa kuigua ihoya ria jensi tondu nigu mareita ciana citu acienyitirire tondu ni ikurira cingi ni iguite ni ciuragite cingi ni irakuigwe na itena njira tondu ni mundu athi anyua ndawa za kulevya kana anyua njovi atekuria agatuika wa kura tondu nde mawira riu ndo revoya ndingivoya aya asante sana mam na ni thengiu ni muno makiria ni gukorwo kinyitirira kairitu gaka getagwo Eunice na Eunice ngunda tukorwo tukirikaniria na mundu wikane ta Eunice ona namba yake ni yandikitwo haha na ni ya mundu hihi taringi ungienda gukorwo agikimu support gukimugurira o mai kana ona iria kirikia gukorwo akiuma tondu ribugure mwiroreri riria mwana toyu haha uguo ni tondu andu aria magikoretwo magikihimbiria miti na ni wega mundu agikorwo akimunyita tondu matirakorwo makiria matirakorwo makinywa kindu onake na mama bitu tukorwo tukirikiriria na Eunice agitwire ciugo ciake cia muico tukirikiriria ni hare ngiuga tu ajirie Ngai ni wega kindu kia mbere yakitirite ti kawaida ona kurugama mathaa macio wow sawa sawa na hihi ni ureteke kana wina mwihoko thutha waku gukorwo ukihimbiria muti uyu ni undu wa the youth aria matari mawira hihi mieke ni gukorwo ikihinguka ndina witikio munene muno tondu ona haria rugamite ni handu riski muno yeah sure sure baby na ureka atia nigetha kwimenyerera ati hatiri mundu ungi ukataringi akorwo hihi agituma ataringi hihi jenzi ya ni undu wa gutigirira sawa ena tatu ya dama unaweza mfungua mam tondu hii taringi side ya left haya
Yes, mero irio togwo ragikorwo kiona muiritu ugitagwo Eunice ni akoretwo acorete tattoo ya muhuri biashara wi gatu muno oikaine ta Damawa Mobile Spares ogwo ragikorwo kimiona na ndirakimenya Eunice hi gitumi giaku kinene ya gukorwo ugicora tattoo ino ya Damawa Mobile Spares ni riku hi taringi no ukorwo ugitutariria kindu kiria giatumire njoe tattoo ya Damawa Mobile Spares kindu kia mbere ni ndimwendete na ngoro yothe ona ria menyire ni njorete nini tattoo yani promise ni tukonana na tutire tuonana. What happened? Ona gicora tattoo ino no gwetha mawira taringi no nyende ukorwo ukimwariria kana ukimutumira ndumiriri o nini hihi taringi ni agugikorwo agikia reach out kuri we na ni ndiona ona fulana wikirite ya kambuni ya Damawa Mobile Spares. Kindu kia mbere ni no nyende kugeithia Damawa Mobile Spares ni ndi fani waku munene muno na ni ndarutire na ngoro yakwa yothe kiumiriria ruo ruu ruothe iguo tuohe wira Ndamenya ni agukorwo akigwa ihoya riu na pole sana. I know it's very painful na mwana makiria rio racora tattoo. I know it's a painful one. Die ndacora no ni njiguaga na aria manacora ndikoragwo raithi, so no hote kuruta wira ucio wa guthondeka thimu kana ukienda wira wothe akihe ikuruta mariria ringi tukirikiriria mwire witagwo ni ngwendete na ngoro yakwa yothe ni Eunice Muriithi igore ndacorire nini tattoo ino ndapostire thiini wa account yakwa aratakwa makiendethereria guposti niguo mekinyire na ugicoka nwamekinyeire na ugituma Julius wa Kigoco na akindehera udi akinjira wira ni ukuoneka niguo amutuma na kumagia hiko iyo ndierega ku ihoya riaku ni ririko kuma kwi Dama ihoya riakwa Dama tu uhe wira. Aya sawa sawa, asante sana and Eunice, I'm wishing you all the best and ndamenya maundu ni magukorwo makiagirira. Thank you so much. Yes, mirare ucio etagwo Eunice na ukagura gikorwo ukiona muingi wa Juja na muno makiria mbeu njithi kana Gen Z ni meyumiritie na njira nene nigetha guikorwo magi support umwe wao riri akoretwo akihimbiria muti ni undu wa mieke ya mawira kuria tagikoretwo ikionekana kuri ayuthi kana mbeu njithi aikihimbiria muti mathaa 55 nigetha guikia ihoya na ritana kuri thirikari muno muno ya county ya Kiambu na muno makiria kuri thirikari ya bururi wothe wa Kenya nigetha ayuthi magikorwo magikiona mieke ya mawira na ndina muyuthi mwe wi haha ogwo ni guka haha tukorwo tukiaraniria nawe o ndagika imwe. Make sure unaangalia hii sana. Angalia hii. Karibu sana ngwenda ukorwo gitutariria maritwa maku na umete ku na hihi woni waku ni uriku wigie mwiritu uyu mbeu njithi koretwo akihimbiria muthi mathaa 55. Okay, ni njitagwo Njenga wa Kiarie na ndi umwe wa youth imwe aria tukoragwo na guku Juja na ni kindu tungika ni gucokia ngatho kuri mwiritu uyu tondu kiria areka kindu gia bata muno ni guset example agakorwo ndarakira ni amuite gwika undu na ngoro yake a set example kuri youth angi andu ha mundu gukira ri mundu akeyumiria arute kiria ki ngoro-ini yake tondu ni andu ingi muno turona makiyuraga guku mageka maundu maingi ni undu wa gukira ndukaba mundu uroka akaria tukamenya atiriri thina uria twina guo ni uriku tondu andu ingi kiria mareka ni gukira marakira ndu ni aratuseta example ya riri mundu ahinyiririka ri agoka akaria agatuka tuka communicate tugakorwo twi kindu kimwe tukarua te moment mwiritu uyu ri ni eguteithika ni undu wa gukorwo ni arutite wira wa riri kwiyaria akeyaria akaruta ngoro yake ni njui ona ko thirikari ni iramuona na ni example nene muno hari thirikari tondu saina no ni akuhokio ni thirikari atiri ni kirite to a point andu ni mambia gwika maundu mangĩ matari ma kawaida uyu ti undu wa kawaida mwiritu ndararia we ni urite we ni urakomire ni urathi kioro ni urathi ABCD to washroom tondu ni twagithomire washroom mwiritu ndarathi washroom ndararia ndaranywa mai iyo ni saina muno ya thirikari kumenya atiriri hena thina twina guo na ni maguo koma kimenya atiri they are supposed to respond to kuona tondu he andu marona he andu mara respond ni mateithie mwiritu uyu na mamuhe wira na to uyu kira reka no awareness arasende uyu kira arasende no awareness nduri ni example na ni ekawega muno guset example nigatha youth cio the mundu wothe wina gathina ri matige gukira magoka makaria tugacia tuka communicate nduri
kiundu kiria kirana muiritu uyu ringi tokore na kana kana na ABCD ni kumaanisha atiri ena tumaundu twake personal the moment oka to respond aona niyo uri ni akahota guteithika na kenyina nake ari no eguteithika na kiria gitwiragwo riri communication ni kindu gia bata muno ko na njira nguhiri andu matige gukira ona kamwiri toyo uri rutira akauga atiri ndigwika undu moru ni nguka njike kaundu andu moke manjurie kiuria na nda set example to no mu Kenya ni mwiritu munini muno ni arabatara muthuri ni arabatara twana ni arabatara uikara maisha mega ta maria uraikara ngona wa guthio mwethere wira kana organize BCD tondu ciana ici citu ni irasafa muno maria yumiria ndeka ya mwisho gwakora mwana ni eka kaundu kake gatari ga kawaii so ni twamucokeria ngatho muno ni undu wa gutusetera example na mundu othe ungihota kumuteithia hena namba yake na hena maritwa make tumu support ona ko kaundu we niwe uwi kanyamu kaundu karia arenda kuhingia ringi ni arenda muthuri wakora muthuri aramuikia ni mundu tari na mutwe mwega agathi ugakora ringi muthuri na maundu personal kana maundu personal tutegutire tukigweta no in short na njira gwikira tukuga ni riri ni atusetera example tuthi twiyurie kiuria mwiri tu arokire haha thaa 5 ira atinda kuma thaa 5 ira arara haha ningiinuka gwakwa ri ndiramukorire haha thaa 4 ngeinuka na ngokite kiroko confirm kana ari oho na nda confirm ari oho koguo ni kiundu amuite na ngoro ya ni kiundu amuite na ngoro yake atinda ningi kuma ya kiroko nginya ningi hwaini ningi akome haha ithuothe turamwirorera mundu eguthi gukoma ningi tucoke tumukore haha nona ti undu wa kawaida kaundu ko barerutira ri ni gutukwenda to learn tutikonete just for the sake of kuona tari kaundu gake to learn we learn from this you're supposed to learn from this to yuria kiuria tiriri ucio ni wewe ko ni njagirwo gwika atia represent youth kana represent anything tondu ndingi meta go kuona mahure mbica mahura mbica ri matule meroragira mbica no we yuria kiuria tiriri ungikwa wika thini ni takauri how can you solve that? Wow, asante sana na tukirikiria ri muthenya wa ira nigetha nyone Eunice ari mitambo-ini ri ndionile live na ndahetukira mitambo-ini ya TikTok drona beuthi aingi muno mahimbiirie muti ndionire makiria 10 mahimbiirie muti no waro wa comment section ri andu aingi ni marakorwo makiaria miario miuru muno ona gutuika o mundu akihimbiria muti ena gitumi giake mwenyewe kiria arakorwo akihimbiria hihi no andu aria maraikia miario miuru kana kurumana ni undu aria marahimbiria muti thutha wa aria mahimbiirie hau gabereri ungenda kumatumira ndumiriri iriku kuma tene kuma miaka ya tene gitagwo kirindi gitiri hindi kiagaga kwaria wike wega kana wike uru andu no maria ona hindi ya Musa athiaga kirima-ini Musa athiaga kirima-ini akaria na Ngai agiuka gakora andu no kwaria mararia maundu ma kirindi mundu wina wendi mwega ndagatinda githikiriria kirindi tondu kirindi hetire gikarikia kwaria wike wega kana wike uru kirindi no kiriaria mundu okiria amua gwika ri uguo Eunice amuite ri mwarie kana mwage kwaria kiria ki ngoro-ini yake ri o ni ahingia kiria ki ngoro-ini ya andu akwaria ri icio ni ciao tuguku tuikaragia na arogi ahoia ngoma na mario haha ahoia ngoma mario haha ahoia cigani mario haha na kirindi kirio haha kuona go Eunice mara araria ri nyandu ngi muno tukanitie makwaragia mitugo tukamura tiriri wetagiria gwika uguo ureka we ni ugatiki kana ki wetagiria kurugama haha mathaa meri tu ni wewe urugama haha mathaa meri gone kana uhote no ni urageria kwaria miario itari miega ruri mekwenda maho agora magari mahotwo na makohoto mahoere tutiko shetani ashindwe tondu hati hindi magatiga kwaria gwiritu uyu ri kurugama haha kuma ira thaa 5 nginya thaa iciri ti undu muhuthu we ungirwo kunengere milioni 1 to ni ndingikiaga milioni 1 ingirwo kunengere mbeca urugame haha ndungihota andu ngi na mathaa meri wikare uteguthuguma ithi ni tukimeragia ithi ni tukithia kuria ithi ni tukimeragia ndungihota wikara ithaa atathiete kumegutua mata ni ma gwiritu ndari atua mata geithia mugeithie susu karibu sana tigere kirathimo niguo mugeithie geithia susu arathimo ni Ngai ndororetwo hingirio ni Jehova ni Jesu Ngai ni Ngai ucio ni okunyitithia sokera sugu icio ringi murathime ringi sokera sugu icio ati muiritu uyu ri tikorwara arwarite ni Ngai umwite arumie muti ucio na nduonete haha mundu unginyitete uguo kiria arendetio ni Ngai no munengere Ngai amen
amen Gwanegero. Tonye kai higagia ciraniro. Ongere kari araga idaga kuhingeria. Otiko warete niwera wa Ngai arenda. Ndia uteire biu. Ahatie iria ya. Atie maya hanywa. Wa ubete mutu cekira tianga. Ndakomete. Ni boda nyitie. Aranyitie ira. Uikara muthe na rucio. Ndikoria Ngai akumurania gikatia. Nakuhiria. Nayo mami witu. Nyondo wa Ngai. Na tungurugama haha nginya arikie. Ngona ndwaya nae ndukainuke turi o hamwe. Niĩ ndauga atĩrĩ, niĩ reke ngwĩre mũrathuranie ndĩ wondi mĩeri 9 na ũmũthĩ ndĩrohagwo na bigũkũ. Mũthenya wa ũmũthĩ ndahingia mĩaka 3 na mĩeri 7. No haha-rĩ Ngai angĩnjĩra nyite mũndũ nĩ kĩrũmio. Nĩwanyita? Ndĩrarorire ndĩna mĩaka 93 ndĩrahingia mĩaka 97 ti kũratĩaga. Mũirĩtu athimwo nĩ Ngai. Thengiũ mũno maitũ. Mũrĩi no ũrakiona andũ no marathiĩ na mbere na gũkorwo makĩrathimithia Eunice. Ũcio nĩ mũtumia mũkũrũ nĩ cũcũ na nĩ agĩkorwo akĩmũrathimithia, na koguo twĩna mwĩhoko na twĩna wĩtĩkio atĩ mũthenya wa rũciũ Eunice akĩrĩkĩrĩria maũndũ nĩ magũkorwo macenjetie, na nĩ ndĩramenya Ngai nĩ agũkorwo mũtemeire njĩra. Eunice, I'll be here, nĩ ngakorwo haha nĩgetha gũtigĩrĩra ona niĩ nĩ ndakũnyitĩrĩra o ũrĩa ingĩhota ũkĩrĩkĩrĩria ithaa rĩu. Ngwenda tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria ũrĩkie kaũndũ karĩa ũkugaga. Tugukoretwo twari horo wa riri kirindi hatiri hindi kiaga kwaria wike wega kana wike uru nituma na andu ha mekwaragia maundu mangi no ni tukio ni gugituma magitumitwo ni maroho makoma matiagaga na twakimera atiriri mwiritu uyu tondu nageria kwaria ABCD cia kuri tathiurugame wiki uguo areka witikie ndungihota wa mu challenge ri akora ukamenya ucio ni mundu gutumitwo ni roho wake roho tari mwega tuma roho ta macio ri tutima acceptaga guku mundu ageria gu challenge kaundu atangihota mwira weri tondu nageria kwaria uru ri kana tungimwirehere hau wiki uguo no hote akona ni ashai na ni athie ri maroho maku mahatiri ni magaga nikionaga andu a Ngai ri mekwenda maikara makinyitanaga nginya ndagika ya mwiso tondu we roho waku roho niguo waragiria mundu roho gakwira atiriri mwiritu uyu ri ena roho wa Ngai niguo ratuma erutire uria Musa merutagira na Jesu ni erutagira nginya akahurwo nake ambo mutharabaini ni undu wa gwika we Jesu ndahuragwo ni gwika uru Jesu ahuragwo ni gwika ki urakora hari mundu toyu urari horo wa mundu toyu izo ni saita izo tusigwo tumahura ngundi mundu agikona roho wa kama ukutuhura ngundi tutitatorera tara rure na njira nguhi kumanisha atiriri andu akwaria maundu matari mega kana matari moru ithu tiendaga kumenya turi andu a kanitha na turi andu a Ngai na ni twendete Ngai muno na ru mwiritu toyo aratusetera example the main point is mwiritu ni atusetera ki example asetera youth ya example mamenya atiriri mundu ena kaundu ri agoka akeyaria na akarugamirira muingi tondu nginya mahoya maria makinyaga kwi Ngai ri ni mahoya maria makinyanagira ni riri mahoya maria uraririkana mwenzako numwiritu uyu ri araririkana muturire wake akaririkana ciana ciake akaririkana thukuru cia ciana hena andu matacokete ciana thukuru ni undu wa kwaga mbia numwiritu agakinya handu akona atiriri ndikurira maithori makwa ni ndi wiki nguririkana andu aria angi matari na ciana macoketie thukuru andu aria angi matari na kindu gia kuria andu aria matari na ABCD matari na mawira riu ri akarugamirira kuga atiriri ni ngwikua ni numwiritu uyu haha arugamite ri agicunga hage mundu ukumurugamirira ni agwa agie mutinogi nona ayumitie na jeshi kuni kumanisha atia mundu ekwenda eyurie kiuria yuria atiriri ni nditanie ri purpose yakwa ni ri kumuturire-ini uyu ni ngakinya handu ndugamirire andu rumiritu ni tugutora tumuririkanite tukaririkana atiri he muthenya wa 2026 January werutire utakwenda kumenya kana ni ugukua tugora niguo nguyuragia atiriri ndi nyumba kungiura ri miritu uyu egwikara haha nona wewe nyumba gwaku wi nyumba wi sheltered kungiura ri mwiritu egwikara haha mbura-ini wewe gwaku nyumba we kwanza ndungiuma nyumba etiguo no ni uraririkana he mundu utikire handu utikire no iyo ni challenge mwe ato challenge like we accept the challenge we have to accept the challenge we yuria atiriri ni tona ni ndire o mundu ri what can I do in the society to help one another at all times. Thank you. Yes. Thank you so much. Mundu witwo ni Njenga ni ndu wa ciugo cio ciaku njega. Naambiwa kuna mtu mmoja wa kuongea Kiswahili asimamie. Karibu. Ni wewe mam ama ni nani alikuwa aongee? Ni huyu? Unaweza tu mshikia simu akuje tuongee na yeye. Karibu baba yangu, ukuje na wewe utuelezee pengine maoni yako kuhusu Eunice na ambaye anashikilia mti kwa masaa 55
Karibu sana, pengine tueleze majina yako, umetoka hapa Juja na bra. Kwa majina ninaitwa Geoffrey Wanjala Barasa, mkaaji wa Juja. Ninafanya kazi katika kampuni ya Selecta. Pia mimi ni mwana bodaboda katika area hii. Pengine unaweza tuelezea maoni yako ya kuwa msichana huyu anashikilia mti kwa masaa 55 ni gani? Na uongeze sauti. Okay. Wakati mwingine kuna kuanga na changamoto ambazo zinaweza tokea katika maisha ya kiwanadamu. Ukiona msichana kama huyu amejitolea kushika mti kwa masaa hayo 55, sio kwamba ni furaha yake akaweze kufanya kitu kama hicho. Kuna kitu ambacho ama changamoto ambayo imesababisha huyu msichana akaweze kushikilia mti. So kama Wakenya wazalendo, unapoona kitendo kama hiki, tunafaa kuingilia kati na tukaweze kusaidiana kama sisi, kwa sababu unapomuulizia akona sababu yenye imemfanya yeye akaweze kuingia mahali hapa, kuonyesha mbele ya umati kwamba kuna jambo fulani ambalo anafaa kulishughulikia yeye kama muyuthi. Bwana asifiwe. Amina. Hakika mimi ninashukuru kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Kile ambacho kilimfanya akaweze kuingia mahali hapa, nina uhakika ya kwamba Mungu atamtia nguvu. Ataendelea kurenew her strength until atimize kile ambacho alikikusudia. Kwa sababu hata maandiko inasema katika Isaya kwamba wale wanaomtumainia Bwana, Mungu atarenew strength yao, kila wakati wataonekana kuwa na nguvu mpya. Kwa hivyo mimi kile ambacho ninaweza kumwambia, ajitie moyo, na amini Mungu ya kwamba alipokula kiapo akasema ya kwamba anakuja mahali hapa kwa sababu ya lengo fulani. Aombe Mungu amutie hiyo nguvu ili kwamba akaweze kutimiza kile ambacho kilimsukuma, ama huo msukumo ambao ulimfanya akaweza kufika mahali hapa kwa sababu ya kushikilia mti kwa masaa 55. Sina mengi kwa hayo machache. Mungu wa amani akaweze kumbariki, na zaidi sana ninamuombea Mungu akamtie nguvu, akamrenew her strength ili kwamba akamalize kile ambacho alikikusudia. Na mbarikiwe sana. Asante sana na shukran sana. Kurebe ozeve kwa timu ya Gen Z, naona mko wengi sana hapa wenye mmekuwa mkimsupport sana. So thank you so much, na tuendelee kumshikilia hivyo hadi kesho akimalizia, tutakuwa hapa tumalizie pamoja naye, si ndio guys? So asanteni sana na thank you kuri mam ni gukoro uri mwari ni wambere gukoro kimu support ngai ona we ni agukurathimana na kuingia meririria magoro yaku hamwe na family yaku. So thank you muno mureri wa Nyarari ya Murang'a ndumwe na Gikuyu Flavor Media, na tukuhurite kambi handu hoikaine ta Juja wa Flavour-ini haria mwiritu wikaine ta Eunice Muriithi akoretwo akihimbiria muti kwa ihinda ria mathaa 50 kana akorwo akihimbiria muti kwa ihinda ria mathaa 55 kuma muthenya wa ira na akorwo akirikiriria muthenya wa rucio thaa cigana Rucio thinacara nirio ngarikia hwaini kana rucini hwaini ya agakorwo akirikiriria muthenya wa rucio thinacara cia hwaini, na ningatigirira ningakorwo ha nigetha ndigirire ndakumenyithia uria maundu maikorwo makihana. Na angikorwo wi hau na no wenda gukorwo gi support mundu wikaire ta Eunice, namba yake ĩ haha ũguo nĩ 0796942819 0796942819. na nyume live no nyende mukorwo mugi support ni gukorwo gipin namba hau ũguo nigetha mutigirira na nyume mwakorwo mukinyitirira kairetu gaka gatho cia mwanya. Njitagwo Nyarari ya Murang'a, tuonane muthenya wa rucio. Uko wapi? Uko wapi? Uko? Weko? Ndoraya video. Oh, sawa. Kunya bezo ke hau. Niguo mam? Soni, kuja. Refu okay, refu vijoke nake.
Huko nyitaki nono ya live. Ningia live. Asa acha nimfanyie interview. Acha nimfanyie interview. Acha nimfanyie interview. Sawa. Hai. Mambo. Sasa. Kidogo madam. Sorry. Lakini mwenye ako na